ndiraruonete rwa mundu gwitwo Micro aranyire rwimbo gospel ruretwo ati ni wihia wakwa rucaria ni ukuruona ni wihia wakwa rwa Micro no mundu kwena ngothi kana ruwa etagwo Micro kana ngothi very good, it's a masterpiece. Reke ngwire ndere tite muthenya umwe turaheana mwihoko na twina muiritu mwithi muiritu munini wikite maundu manene muno ona aria na miaka iri nayo ona arereirwo guku Nairobi nginya ati ni aretigira ati gikuyu giake ni kiuru ndamwira gikuyu giake nikio tukwaria muthenya umwe tutukanitie na githwari na githungu tondu ni muiritu ureka maundu manene muno tukumumenye tagwo Karo ni mwandiki wa mafuku tugikuhe mwihoko wewe mbeu njithi na nikwenda uthikirie language yanyu kana ruthiomi rwanyu ruria muraria tondu ruthiomi no uthia rugicenjagia nyambe ndimunyite ogeni na ndimurie kuhana atia Karo kuhana wega yes tango Caroline Nyambura tasiariro de nyumite in Ebu County a place inaitwa Mavuria South correct Mavuria in Bere South Keretire well derero haha Nairobi nikurereirwo tikiuru gikuyu giaku tikiuru baige ona ndukamakio ni gikuyu giaku urereirwo Nairobi ha derero in a place called Saika lakini raisi jikaraga haha Umoja 3 karibu sana guko kwa Inoro ni twakena muno ni gwitikira guka na tugakena muno tuonete muiritu munini urereirwo Nairobi na ni arahota nginya guthikiria ni thikagiria nginya Inoro ni thikagiria Inoro ya ona nyenyendete kukumbagia yes. Very good, asante sana, karibu sana. Thank you. Wathomeire ku? Dathomeire primary dathomeire in James Gichuru Dadora phase 2 high school gethie in Twilight secondary in Kayole near Maria Stage. Now after that they gethie course ya IT in Cap Youth Empowerment Institute in Buruburu. Okay. They say derathomera theology in KCTC Kingdom Cavalry Theological College in Umoja 3 hau Mungetho hetagwo Mungetho ni rwathi Mungetho ni jikaraga hau Mungetho nikihetirwo ni uragia kana ukoria babanyu ajira ni pastor no gucoka tugoka kuria ciari thutha-ini ni rwathi ukerora hau Mungetho ni uragia Mungetho ni gwika atia kana hetirwo Mungetho niki asa ndire doria okay ni Mungetho na gikuyu riu ni guthomithia nginya gikuyu Mungetho ni kungethia unajua kungethia basi kihetirwo Mungetho karibu sana ati we ureka theology niki kiratumira hiwicirie ona gwika theology okay nie de in high school de daga kokoro a doctor kana an account so de tema da fumono lakini gyoka ko menya gai ena nya jetete okoro a kokoro motogateri leo na hiyo ulijuaje by the way nilijua through dreams okay through visions and also it was a confirmation from the ministers of God and wakati nilikuwa na apply for medicine nilikuwa na fail in every place nilikuwa naenda na kuwa rejected nikienda kufanya account nikienda ku apply for accounts na kuwa rejected so as for me nilikuwa nafikiria labda life it is becoming tough on my side but I never knew that I was being rejected so that I can be able to achieve a purpose another purpose in life so after some few period of time hapo ndio Mungu alianza kunitokea nikakuwa napata ndoto nikijiona na ubiri katika ma crusade najiona kama nimefungua ministry a mega church and sikuwa naelewa ni nini but I came to know that ni mwito niko nao and that's when I had a talk with my father akaniambia ni mwito niko nao and Mungu anataka ni pursue the side ni pursue mwito wake ambao amenitia ulikuwa kogo ni warotaga wako mokarota yeah darotaga gona visions yeah vision icio ciako kana iroto icio rona niki wonaga okay deonaga de crusade ni eni ngehujia kuihuiria andu ngehujia ukimeraga receive yes akanagayona de kanithaini ngehujia ona nini nyendete kuthikiriria mahujio muno todo de wakati niko kwa nyumba mostly nakwanga kwa preachings yeah tareke ngori atiriri Karo wajira ito Nyambura ni verse iri kwendete muno ya Bible ni iri kumagiriria muno hindi ira rogwa nginya withi okay verse iri nyumagiriria ni 1 John 4:4 iri rauga greater is he that is in you than he that is in the world
wakati unajua you have somebody who is greater in you, you know that nothing can overcome you, because if somebody who is greater in you is because if somebody who is greater in you can overcome any other challenge, can outcast any other challenge in this life, nothing can be impossible. And I know the greater person I have, who is God, can help me to achieve anything that I want in this life. Atugatiri na athuri na atumia andu akura kurugukira no gakora maratwira ati andu ethe a miaka yanyu that is between 19 years na 35 matirenda guthikanira maraiga gospel is boring. Okay, kere giuga ni ati sometimes no one labda mtu amezaliwa in a background ambayo hawaendangi kanisa. Like me nimezaliwa kwa in a Christian family. Nilianza kumjua Mungu wakati nilikuwa mdogo because my dad angetushika mkono tunaenda kanisa pamoja. Correct. And also nili inherit a spirit of my dad because my dad is a pastor. So nika inherit that spirit in him and nikajipata napenda sana vitu za Mungu other than vitu za dunia. Okay, I cannot try to compare myself with other youths. Everybody has his own calling or her own calling. But on my side, mimi nimekuwa nikipenda vitu za Mungu because pia nimelelewa katika familia ambayo inapenda Mungu. Wakati mnapiga story, mwathie of course wagithikanitha ndio kile arata arikari yaku. Of course ndio kile anake arikari yaku. Mwaragia story iri kumuri andu ethi. Miaka ino ya 25 nginya 30 niki muciraga mwaragia atia? Kana niki marakiramagia? Okay, kiramagia. Okay, kigiaga most of the youth need what you call trying to fit in the crowd. Nobody wants to be left outside. Everybody wants to fit in. Hakuna mtu mwenye atasema I don't want to fit in. I want to stood out so that I can be able to I want to remain behind. Kila mtu anatakanga akwe in between the crowd. Ile kitu inasumbua sana many of the youths. It's a spirit of fitting in the crowd. Hakuna mtu anataka kufeel outcast. You just want to be like any other person. Na ndo makenda sherehe muno ngai. And that is what we call peer pressure. Sherehe. That sherehe inaletwa na peer pressure. Kwa sababu wakati unataka kwenda sherehe, unataka kuenjoy your youth in unataka kuenjoy your youth in all other accolades like any other person, hiyo ni peer pressure inakusukuma and need of trying to fit in the crowd. Haya, ukigithoma ndona wathomeire no thia by the way thia mbere gucera mbere bundi thiaga. Okay, bere dathire mwisho yari 2018 na 2018 twari rorasio na tutiaikarire wakorire no ririkane kira wakorire ku mbere. Okay, kira tu dakorire ni irio njega tondu nyingite irio no ndete irio ndiki uriaga muno diaga pirau na safasi na no ikuruga kana no ni nze kuruga. Good. Haruri wa kura ukigira dini na ugituika mu Kristiano na nirenda guthomera theology ucoka keje kwandika mafuku ucoka keje kwandika mafuku osa kwandika mafuku that after high school, and that was 2018. Darekire high school 2016 lakini ningemaliza 2015. The reason why nilimaliza 2016 ni kwa sababu wakati nilifika form 2 in around 2012 October the 12 niligonzeka for 1.5 year. Oi, pole sana. Darwarete TB and though wakati na regain back my recovery nilikuwa nimeshapitwa na wakati. So after I went back to school nikatolewa ile shule nilikuwa, cause I used to be in high school inaitwa High Link. Sasa ndio nilitolewa mahali pale nikapelekwa into ile secondary, hapo ndio nilimalizia. Leo after high school 2017 dedaga kuweka accounts kana medicine. Lakini because Mungu hakuwa anataka nifuate hiyo njia ya accounts na medicine, nilikuwa naenda na kuwa rejected because of the grade that I got, and also because of financial state kwa nyumba at our home. Okay. And so in around 2017 hapo that term mimi niliona kama maisha imeanza kuwa ngumu, so nikasema hata niache tu Mungu aniongoze.
Hapo nikaanza kushikana na youth wenzangu kanisa nilikuwa inaitwa Higher Life, located in Seka. So tulikuwa tunaenda prayer center, and I decided to dedicate fully my life to God. So out of surrendering my wills to God, hapo ndio Mungu alianza kunidirect. Nikapatana na mnabii ambaye alininenea akasema, Mungu atakuja kukusaidia kuandika vitabu. Sikujua hiyo maono itakuja kutimia lini, but at around 2018 nikapata kazi. Nilikuwa nimeajiriwa kama house girl kwa nyumba fulani hapo Nazra. So wakati nilikuwa in around 2 days nikatumwa kwa duka. Wakati nilitumwa nilipatana na watu ambao waliniibia simu na wakaniibia pesa ambazo nilikuwa nimetumwa nazo kwa shopping. Mwenye alikuwa ameniajiri hakukuwa. Nilienda kwa nyuma nikaanza kulia kwa sababu nilishindwa nitamwambia nini. Si kulia kwa sababu hata ya simu yangu, nilikuwa nalia kwa sababu ya pesa. Lakini na pesa zilikuwa za mwenyewe. Zilikuwa za mwenyewe. Okay. So wakati nililala, hapo ndio Mungu alinitokea katika dream. Akanipe title of a book inaitwa The Golden Key to Success, na akaniambia nataka uandike hiyo kitabu. Wakati nilipoamka ndio nilishindwa, Mungu ameniambia niandike kitabu, lakini what do I write? But I felt a nudge, nikaenda kwa bedroom ya my boss. Wakati nilipoenda nikapata kwa closet yake nikapata vitabu 2. Moja inaitwa Hey You Do Nothing, Become Nothing by Dr. Gonye, nyingine inaitwa The Beautiful Ashes by Jesmaya. So nilichukua hizo vitabu nikaenda back to my bedroom nikaanza kusoma ya Jesmaya. In that book nilipatana na a very powerful testimony ya Joyce. Amepitia a lot of tough challenges in life, and that's Joyce Meyer. Yes, a lot of tough challenges in life. So out of those challenges amepitia ndio nilipata inspiration of starting to write a book, and I started to write my first book, The Golden Key to Success, all through until now I have written around 20 books. Wina mafuku matatu wadikete. Nyandikete mafuku 20, lakini nimetoa 6. Publish. Nimetoa 6. Mama ge 14 no urenda go publish. Ndirenda go publish. But bad. Ruta ko biashia go publish. Okay, first dedicator in an office, we were dealing with agents. So nilikuwa as secretary. Through saving from that salary nilikuwa napata, ndio nikaweza ku publish my first book. Kwa publish kule hiyo biashia na publish it depends na the number of pages. It depends na what size you are publishing a book. Though if ukura kwa bere that immediately around 50,000. Even mpaka kutoa copy. Na hiyo ni savings yako. Yeah, savings ya pesa. Sia wera uri adari. Atriri na begulie. Niki ku inspire ga. Kile kini inspire ni neno la Mungu. Yeah, that's what inspires me more. And also listening, following up to watu wanahubiri ama watu wanapiana motivational talks. That's what inspires me more. Yes. Na dia woro ne hinya weka gatia tondu area daro ne hinya diaga mahoya-ini tondu joy mahoya-ini ni haria ugeruta hinya ndogeruta hinya ando hangi ni mahoya-ini eni ugiratia mwanake ule raigwa uritwo ni hinya kana mwiritu uritwo ni hinya wa miaka te yanyu ya 25 kira igera anake marikaria kwani ati okay we all this watu adomarika yakwa kiria mare niko nata kutugatira Ngai ni in vain. But I can tell every young person that is listening to me, serving God when you're young is more rewarding. And it is not in vain to serve God when you're young. Because the earlier you begin to serve God when you're young, the earlier God begins to align you according to the purpose He wants you to fulfill. But the later you commit yourself in serving God, you know, majority of youth says the middle age for pleasures. And now adulthood, that is for God. But I can tell every young person who is listening to me, the moment you begin to serve God in your earlyhood, that's the moment you begin to align yourself in the purpose God wants you to fulfill. Because God begins to, the moment you draw closer to God, that is the moment God begins to draw closer to you, and He begins now to tell you, this is the way, follow this way. Kama siku align myself with the willing, in the alignment of God's purpose, ningeenda for medicine ama accounts, na hiyo ikuwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa nimtumikie through preaching the gospel
either preaching physically ama preach through my books. Okay. Yes. Na niulize, let me ask a very good question. Wakati mtu unajuaje your purpose in life? Mtu juaje? Mimi, according to me, kujua my purpose in life imekuwa through aligning myself with the will of God, seeking God diligently. Because I'm a person who is always seeking God every time, even when I'm at home, wherever I am, I always seek God. And through kukaribia Mungu, hapo ndio amekuwa akiweza kunisaidia hata kujijua zaidi. Yeah, so alignment in purpose haiwezi tokana to anywhere. Inataka ukaribie Mungu. The moment unakaribia Mungu ndio anaweza kukujulisha kenye amekuitia ama kenye amekuambia ufanye. Sasa hizi vitabu wakati unaziandika lengo ni nini? Other than kufundisha watu, still want to make some cash. Yes. Okay. Lengo langu ni kusaidia watu kujijua, especially to the young generation. Ni kujijua, wajijue mapema na waweze kuji-align in the purposes of God. Because once you are aligning yourself in the purposes of God, kuna kuanga na that clear vision. Because you have already understood what you are called to pursue. Kama hii kitabu ya kwanza inasema you be you. Yes, you be you. Ukiambia mtu you be you, kama mimi ukiniambia me be me, unataka kuniambia nini? Kanoreda kujira tena kiugeda anyite. Okay, kwa hiyo kitabu niliandika wakati nilijipata in a situation whereby I used to hate myself. I lived in self-rejection. Nilikuwa na live in a life of comparing myself to other people. Nikiona mtu labda ni mrembo sana, anasema wish ningekuwa kama yule. Ama nione ametoka to a rich family because I come from a very poor background. Yes. Ninasema hili ningezaliwa kwa ile familia. So I used to live in that, and I used to feel like I'm not perfect. I'm not liked by everyone. I'm not like the way other people ought me to be. So I used to live in other people's life instead of being myself. So the moment I decided that I need to accept my imperfection and my flaws because that's what make me human, that's when I began to realize the inherent abilities that are created in me, and that's when I began to manifest fully. So niliandika hiyo kitabu nikiwa na lengo ya kuambia watu waache self comparison and self competition, waache self rejection, so that because happiness in a life from within. Happiness haitalai with how much success unakuwa nayo ama how many materialistic you have, or happiness haitatoka through kuangalia the applause of another person. Happiness inatokanga from within. Correct. And not when you're not happy from within, it can be very hard for you to achieve anything in this world, because everything rotates within self. And the biggest relationship you can have in this life, it is the relationship that you have with yourself. So niliandika hiyo kitabu nikiwa na lengo ya kuambia watu be you, and despite of the imperfection you have, despite of the flaws that you have, be you and be yourself. Because it's through being yourself you are able to manifest what God deposited in your life. Yes. Ndakena muno ndo aginya gwitekira guka na courage yaku ya guka ginya kwaria handu TV ni ndero kugeje ni Bishop Dr. Waweru ene demoe ajira mego gu support ginya magatigera na watu kamuhunjia. Amen. Ne okirora uguo miaka 5 reo na wiha mundu nekira uguo kerora kuma muthe 2023 mweri mwe wa March miaka 5 gakorwo gwi 2028 uleo na wiha miaka 5 inakuza najiona niko mbali sana. Okay, mbali sana. Yeah, najiona nikifikia watu wengi in approach of the gospel of God. Yes, because my main biggest vision in this life ni kufikia as many souls as possible, especially the young generation. Asante sana. Yes. Rafiki yangu mwenye tunafanya naye kazi vitu aragia ikono wajira ndio igwa gikuyu. Twe na mundu itago Kamau Kangethe. Mwiru twe na miaka 25. Ona maundu maria mothe ekite. Ifukuta riri yake. Hana ifukuringi handikite riri twatiriri. The beauty of youngsters in Christ. Yes. Ni kuri kindu githaka muno mundu mwithi agitungatira Ngai kuringana na wandikite ibuku riri. Ni kwina kindu kithaka tondu watugatira Ngai uria tujugire, watugatira Ngai we munini. Ngai anakuwa line with his will, according to his will. Inakuanga sasa umesurrender fully your life to God, and now you no longer allow yourself to be led by your
by your wills. You allow God now to direct you. And the moment you allow God to direct you, hapo ndio Mungu anaweza kukutumia kufanya kenye alikusudia ufanye wakati alikuumba akikuleta kwa dunia. Maitho makwa magwa kindu gitagwo atiriri, avoid the wrong company. Yes, avoid wrong company. Wadhoma in the book of Corinthians inasema wrong company corrupts good moral. Dogeje dani go dina. Okay, utaniambia. Whatever had come in your mind, not dina very ati. Utaniambia nitatembea na mtu ana smoke bangi na mimi nikose kukua kama yule mtu. Okay, you become, okay, somebody said, show me your friend and I will tell you who you are. So the friends that you walk with will determine who you are. Yeah. Ukitembea na watu wanavuta bangi, you will also chances. Yes, there are many high chances of you also smoking bang. But ukitembea na watu wanapenda Mungu, wanakuambukiza ile atmosphere. Utajikuta Friday hakuna sherehe, ni kesha. Yes, ni kesha. Kama mimi nimekuwa nikitembea na marafiki wananiambia, Karo, kuna kesha kanisa yetu, kuja, na mimi naenda. Lakini nikisema nitajiunganisha na watu wananiambia kuja party, you know, I will be like them. Asante. Yes. Karibu sana na tena na tena. Tutakuita mara mingi, Asante. especially uendelee kupatia vijana hope na kuambia kwamba kuna maisha mazuri ndani ya Mungu. Mtu akitaka kukufikia, tuseme nataka hii kitabu ya The Beauty of Youngsters in Christ. Labda tukuite kwa kanisa yetu kuje uongee na vijana. Mtu atakupata namna gani, Karo? Okay, mi huwa napeana namba yangu ya simu. Kitabu iko na namba ya simu. Okay. And so far ziko kwa bookshops kadhaa, like 6. Moja iko Quickmart ya Feather Estate. Ndani Quickmart ya Feather Estate. Kuna ingine iko Kitengela Utawala. Lakini sana sana mimi hupatiana namba kwa sababu namba ndio rahisi for outreach. Tupe namba yako ya simu. Namba yangu ni 0743 635 642. 0743 635 642. Yes. Na mitandao ine mundu angienda kwenda menda kurumirira socials, kugerera socials. Social media dena page itaga Carol Enterprise. Hiyo ni Facebook kanini? Yeah, Facebook. Instagram siyuko. On TikTok? I'm not a fan of those things, yes, but no. Sawa, no problem. Yeah. Ndukihanire namba ya thimu runi ajia kuhura ningi ukurite no ndugakemake. Asante sana, reke turekirie hau Kamau. Mundu gwitwo Karo thank you muno. Kinyiro hau kinyira, asante sana. Asante. Ni guthii hau. Tutirehere tabarira hau ni tondu wa kimure. Amu ne tukete tha ithatu. Mwiroreri titago kokuma. Asante. Trusted us for another year. You have crowned us. You have put us at the top with you. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewers and listeners, for choosing us as the most trusted media organization in Kenya according to the media survey done by the Media Council of Kenya. Citizen TV and Radio Citizen top the list as the most watched TV station and the most listened to radio station respectively. While Citizen Digital, Kenya's leading digital app, tops the list. You are the reason we are number one. We say asante sana for tuning in and making us number one. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing entertainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes
in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora. Ne shiriki igirigana rimwe na 20 ukabuka na shiriki igiri 35. Oho, daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens hari tuina special offer ya shiriki igiri 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiriki igiri 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue ni ndakena muno kuona mundu gwitwo Njenga wa Kenya Power na andu angi muno taginya Pastor Charles Elohim ni muguthikaire mwiritu cio na mwanjira mwiritu cio ena ugi muingi muno kuringana nginya na miaka iria ari nayo na thie tugeragia kunyitirira mbeu ta icio njithi nigetha ona cio ciote gutacukia makinya tondu kiheo kingi ya kunyitirirwo ni kiuragira thi reke nyambe guthomera mohoro waitu na njira ngwima ithaa ria thaa ithatu mbere ya gutwarite munorongo wa studio tondu mundu gwitwo Mike Jenga na tafarira yake muri loading reke guthomera mohoro waitu na njira nguhi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji gicunje kia 7 hari igana kia atumia aria mohaga nda kaunti ni ya Murang'a ni tuiritu takinyitie miaka 18 ni gitumi kigicungirie mabitha ugima mwiri manyitanire na gikundi kia Fawe kuruguria tafarira ya imarisha msichana niguo guthomithia airetu anini ugwati wa kuhanda tene marikto mohoro kuma mwena ucio wa Murang'a ni Victor Kinuthia na rino horo makiria imarisha msichana kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana gĩa atumia arĩa mohaga nda nĩ tũirĩtu twa thĩ wa mĩaka 18 noguo nĩ kuga harĩ atumia 100 airĩtu 7 matikinyĩtie mĩaka ya kuoha nda. Kũringana na Caroline Macharia umwe wa maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgwati mũnene mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18 kuoha nda. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu oha nda mahinda make matakinyanĩire harĩ mogwati atũnganaga namo marĩa mangĩtũma mũtũrĩre wake ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ ona kana one thĩna hĩndĩ ĩrĩa mũritũ kana hĩndĩ ya kũheo mwana na mathĩna mau nĩ ta gũkorwo njĩra yake ndĩkinyanĩire wega nĩ makoragwo na ihinda rĩa gũikara ruo-inĩ rwa mwana kwa mahinda manene na tondũ ona mwĩrĩ wake ndũgacĩire ũgakorwo ndũrĩ na hinya kĩmĩrĩre mĩega ũgakorwo ona kana karĩa hihi ekũheo gatikinyĩtie kiro iria ciagĩrĩire no na mahinda maingĩ makagĩa twana tũu tũtakinyanĩire. Ũyũ nĩ thĩna ũbatiĩ kũhũranwo naguo kaimana matũũra-inĩ amwe airĩtu aingĩ moha nda matihotaga gũtwarithia mathomo mao na mbere ũndũ ũrĩa abithaa wa gĩthomo Murang'a Ann Kiru acakaĩte. We cannot leave it to Fawe. We cannot leave it to the Department of Education. We cannot leave it to the Children's Department. We cannot leave it to the police because they'll wait until the case is reported. And by the time the case is reported, somebody is already pregnant. Isn't it? Tũngĩnyitana ithuothe nĩ tũkũgeria kũhũrana na ũhoro ũyũ na nĩgetha ciana citũ cia airĩtu ikorwo icukuru mahinda marĩa magĩrĩire meterere mahinda mau ma kuma mĩaka 19 kwambata hĩndĩ ĩrĩa magakorwo marĩ atumia makinyanĩire agũkorwo makĩhota gũkua ndeo mahinda macio. Na nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ kaimana
Maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ manyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta FAWE na kũrugũria tabarĩra ĩretwo Imarisha Msichana, ũrĩa itanya rĩayo nĩ kũhũrana na thĩna ũyũ matũũra-inĩ. This is a program that will be implemented across 20 counties in the country with the aim of seeing a significant reduction in the cases of teenage pregnancy across the country. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ kanitha, ĩkiuga rĩu ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ wagĩrĩirwo kwaragio cararũkũ kũndũ guothe, nĩguo twana twa airĩtu na anake tũkamenya ũgwati ũrĩa ũngĩmanyita mangĩonana kĩmwĩrĩ ta kuoha nda na kũrwara mĩrimũ ĩngĩ. Kanitha nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na FAWE nigetha tutigirire maundu maya mothe ni twahota guteithia ruriri rwitu na ruriri turugitire nigetha tugie na rucio rwega. Koguo kanitha ni tukwenda kuria ona makanitha namo manyitanire nigetha tukorwo na mishemanio ya kwariria teenagers ona kwariria ayuthi tokumera uhoro wa mehia makona na kimwiri no nginya kumathomithia uria tungirigiriria nginya merirĩria ma mwĩrĩ nginya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kinya rĩa kĩhiko. Mwaka ũcio ũrathirire tũirĩtu tũrĩa tũrohire nda Mũrang'a ika nĩ 3,511. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA nĩ rũrũgamĩtie mũtaratara wa kũheana thaĩrĩra cia magoti bũrũri-inĩ nĩguo mũtaratara ũcio ũthũrimwo na kwanjia rĩngĩ werũ. Kũhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ chairman wa board ya KRA Anthony Ng'ang'a, KRA ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa mũingĩ kũria ciũria igũrũ rĩa mũtaratara ũyũ wa kwehereria kambuni imwe magoti. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku KRA ĩheanĩte thaĩrĩra cia magoti cia mũigana wa ciringi bilioni 610. Naho niho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũndũ ũratongoria tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti mũndũ ũngĩ nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Njenga Mike kana Njenga wa Mbũi, anjĩra nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu kuma kũrĩa kũrĩtwo Gĩbĩcĩkũ. Kũhana atĩa mũndũ wa kuma Wangigĩ? Ko Wangigĩ na Gĩbĩcĩkũ ndio na itiganĩte. Wangigĩ no hau kaveravere koguo wanjagia Kitisuru Gĩtathuro twamĩta ĩtagwo Gĩtathuro ko kaingĩra Mwĩmuto uma Mwĩmuto kambamba togathiĩ handũ hetagwo Njatha-inĩ uma Njatha-inĩ ũgathiĩ immediately ũgathiĩ handũ hetagwo kwa Roda. Roda nĩ cũcũ ngwĩra arĩ ngumo ũkĩra mũthuri we Karanja kuma hau ũgakĩingĩra kwa Jojo ũgacoka ũgathiĩ ũguo ugathiĩ Gĩbĩcĩkũ ugathiĩ kwa mbarĩ ya Mũvira ukambata Hasibo ugathiĩ ũingĩrĩte Wangigĩ na matura mau mothe nĩ magwaku. Kũu nĩ nja ya gwaku. Rĩu kũu ti kũndũ gĩkũrĩire na maitũ wa Mbũi arĩ o hau. Maitũ wa Mbũi nake arĩ o hau kabisa horereire. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Asanti. Na rĩu thĩinĩ wa studio mwĩna ndagĩtarĩ Kĩbico na mwĩna ndagĩtarĩ wa Mbũi nĩ mũmwĩtaga Susan Gĩtaũ. Marigĩtarĩ nĩo ndĩnao gũkũ mũthĩ. Reke ngũtigĩre kĩharo nĩ mũkwaria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mũtiarĩkirie Wednesday ĩrathirire. Tũtiarĩkirie mũno nĩ tũrenda gũka tũtirihĩte. Ũmũthĩ tũrenda kwarĩria kĩndũ gĩtagwo debt management kana gũkorwo ũkĩbanga kĩmathirĩ-inĩ maku. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thirĩ ona thirikari nginya ya US. Nderirwo nginya ũrĩa ũtawete rũni atĩ athiĩ agakomba handũ rĩ ũndũ othe wĩrĩagĩria gwĩka nĩ thirĩ. Ngĩgwĩtĩkĩria nĩguo ũikĩrie kidogo rĩ. Nderoragĩra ngĩharĩria ũhoro wa tabarĩra ĩno ũmũthĩ. Nderoragĩra mũthuri ũmwe Chinese akiuga we akinyĩtio harĩa arĩ nĩ mathirĩ na gũtirĩ mũndũ ũgatonga aumanĩrie atarĩ na thirĩ. Gekĩra haha no rĩu ũrĩa ũreka na thirĩ ũcio rĩ hau niho tuko tukirwo rucini rumu kabisa kiharo ni kianyu. Asante sana. Karibu sana roreri witu haria wothe uri thiini wa bururi wa Kenya matanya makwate haria hothe uri kuma ngongo ciothe ciumaga huho uri thayo tago Michael Njenga o muthenya ni juga ni thayo na karibu sana umuthe dreda tuthie thiini straight thiini wa tabarira na ririkana aikoro hekiuria o giothe ungikorwo ukienda kuria ataramu aitu rucini ruru twina haha ni undu waku korwo ukimoria ciuria ciothe iria ukwenda ukorwo ukimoria na ndagitari Susan. Newega. Asante sana. Asante sana.
ndakuigwa o interview eto rucini ni mundu ni andu megwitwo classic 105 ai waigwa nini ndaigwa makiuga Dr. Susan Gitao we ni umuthi itakiariti no go akiariti na niguo ndokire guku tene ngwiciria ni urega kumariria karibu ne ndirauga uguo niki na riu Susan tondu ni aranyona Susan ucio witagwo Susan Gitau waelewa ulevi ni ucio ngwiciria ndiwe riu ngwiciria ni murai clash handu na tuko tuhanainie maritwa mothe no we ni akona dreadlocks munene hanini na ni murutwo wakwa kuria Nazarene University no ni akirutite wira muno kuria Mathare na yuthi uhoro wa drugs ona ira hario mwarimu urahurire aranjira niki utaroya thimu na heki mwana ndirenda thime ndawa haha niki aranjaria ta mundu oi ndiramira na ngorari uhoro wa Susan Uriogi koguo ni ndimatwaraga ku aria niwe marenda gwiciria haria hagire agathina hanini tondu nake no aretwo ndagitari na ni ndagitari na maritwa ni mahanaine na riu ona ni receivaga ginya documents cia rutwa akwa kuria Nazarene moi ni maratumira ucio no maritwa mahanaine mothe Susan Wambui Gitau no na hau Kiambu kimenyere mutigagiki atiri ndukana kuithio mathire maturari uhoro wamo riu no watumire ngaingira Facebook by the way ni diary wa social media ngiro ni andu ni tukuonaga na kawakinonirie atia we thimurire niguo ndameririe atirire ai nie ona ndiri social media riu ngiuga reke nyingire at least waigira nwe andu nimekuona uthi waku ni tofauti ngwiciria ni tukuona na tubangane nangi very nice karibu geithia erori rucini ruru mwega mwiroreri ni wega muno na makiria muno ni undu wa andu aria makenagio ni Inoro na makaigua ni marateithika ni Inoro ni muheaga hinya muno mutingimenya ati ngokira tene muno tuke tucemanie haha na andu Inoro tuhote guteithia mundu wagite mwihoko wi haria mucii mwanake muiritu wagite mwihoko muthuri mutumia wagite mwihoko kanitha ona yo ringi tukaniro na njokerie ngatho muno mutungatiri Reverend Mwangi wa kuria Pefa kuria Kiamba ni hinda turagiriria muno na couple seminar na turarikia kumenya njenganima undu uria munene uhotomagia kihiko kana ihiko kana mici ni uhoro uria turaririria haha andu no mendane fiu Jesu hau gatagati no kabesa kaga kana kaga kubangika uhoro ucio goka uthirire hau ni ukona we had a very candid discussion now na ni marangenirie muno tondu ni turenda kanitha itikire mathina maya maratunyita tutikurega ni tugwitikira na tugarurire tondu kanitha ni social institution ni kundu wa gutunganwo ni andu koguo ona kanitha yaga gukira nayo ihinda riri tugaikara taruraya kuria matakoragwo na andu marathi kanitha tondu mundu athia agicenjagia gikuraga agiciragia koguo agikorwo ni marona kwina andu ehokeku ta kibisho na taithi yake no ringi no riu ni marona ringi mo marario ni mathina na ringi mathina maria maramaria ri no muhote kumabangira kanitha ni menye kwi makanitha maria mateneta kanitha wa Gathoriki ni nginya bengi wayo Caritas na uingiragwo ni andu angi othe ukona mena investments na mashukuru kibisho ni kwari oro kanitha ingio iringi ona mena bengi no ona nginya ithiramu ni bengi andu moya mbeca biu na cio itire interest ndikarona ithe ni hoto gukirora tari interest niguo na ndugetha andu nayo maigue ni marateithika mena yothe by the way Inoro muhanaga kanitha mukana bunge mutumia ndiracemania nake nikukunika video gake tuma ndingikuonia riu aranjirire ni njikaraga uguo hau kwanja kimurioka ni kumurikithia maundu maria marathi na mbere thiini wa bururi maria marahutia andu na makaga mundu mangikora mateithia koguo ni ngwihoka umuthi twina ndagitari Kibisho nawe wagitabanio wega ni tugukorwo tukimuteithia asante na karibu sana tukurani atiriri thiini to noga ona ihiko iragwa riu ni undu wa uhoro kabesa gathie thi ona ihiko nacio igacoka ikaje guthie thi na ni uthagumagie giki
debt kana kuramata mathire thiini wa kihiko ngithie kuoya runi ni njagirwo nkwira mutumia wakwa Wanjiko njagirwo nkumwira na hena karuni ndiroya ai gagwikona akioya nake nagirwo ni kunjira riria thire ciama-ini riria thire sako riria thire kuria kungi njagirwo ni kunjira then hena kaundu na unjitikirie please ndigete kaundu kaunda imono keyumiritie muno gakuga atiriri ni njega boide na ciringi 100,000 na mutumia wakwa Wanjiko ena ciringi milioni 10 thiini wa nyumba yo twena ciringi 100,000 tugoka ciake ni ciake no ciaku ni citu no ciakwa ri citu ni citu ore ndagitari athuka no rudana ta mundu athecwo ni kio riu uraigwa ngiuga kaundu kau ri ni ka demonic ndagitari thank you muno karibu sana thank you muno Mr. Mike Jenga gucokeria ngatho cia mwanya wa keri wa mbere ni kututa rita ria keri within a span of 1 week na jokerie Dr. Susan gita ngatho cia mwanya tonake agiukirio tene to ni mwarimu na tukona ndi mwarimu na joke ndiramenya kana ne gukigia muraire githomo giki ya katoniko ndathomithagia inoro Sunday kuma thenya kinya thaa thita cio tuko kuri undu nahi tagia kindu gitagwo classification of debts good and bad debts koguo nyambe njuge oguo mundu etagwo Dr. Susan yuga inoro rikoragwo inoro TV ni kimuri kia maundu mothe muturire-ini na ni giteithitie andu aingi ona ni kinya rudavosu gukigura ngari na screen tondu ya mbere ndiari okay ugise ukiona nigetha ngakuonaga na ngaguthikiriria gwikira gwikira screen kavogurite ora ku modify ngari kile tuma muthukie ngari ni ku modify nduthie nduka ngari ici ita facility ikiriku nizo tugwire da kagwire mutonde yo twinaguo mundu gwitwa Michael Jenga na Dr. Susan timuraihu muno na ne from the onset ne goba kwira andu oguo uga Jenga gutire mundu kuraga tai na thire although kuma hare mwena wa thomi nituragia gukura ni kuga atia tondu gukire mundu ngigea na muithikiri eciragie by definition we ni mukuru kuri mundu ena meri by definition ni mukuru no kuri mundu na space shuttle na kuri andu maraka nyumba thaka muno na guku rungu rwa mai ono cio no gukura so tukara tuyurie mathire ni mariku mathire mega ni mariku mathire moru ona kibururi ri ni mathire mariku mega na ni mathire mariku matari ma kuheo ugoci na nyambe hutie ka point ka wagucia mbere ya Dr. Susan yaritie tondu ni njue ni akumehutia ega utiro nduthukitie micii tondu nani ona akoni ndithomeire taugo Dr. Susan yagithomeire maundu ma counseling psychology but I'm not ignorant tondu andu mayuka wabici gwakwa ri meciragia kibishoni 360 degrees this is okay we moka makivatara kiro no enda githomire theology 3.5 years ngire wakiri so I give legal advice yena doctorate ya business na finance ngina management jikita manage business management na university na maundu mangi maingi no gutiri nduthukitie micii toguo auga to hinga wigie mbeca ati nyina ngari ni aguthia reho dividend umuthi ni sako itagwo orini areho 400 no kamuci akireki na acokia njire umuthenya ucio twatwari arihwo utire cukari acokia njire muthenya ucio giciarihwo nguo ya mwana ne thiru kiratu ne kigu no igwa no ni ahirwo 100,000 na kiria gitumaga one micii ikamomoka na njue mundu witagwo Susan ndagitari ni akonokoreria ni riri haria muthuri agokira amenye mutimia akoragwa na mbeca na kuhithaga ri akoragwa agiciria kana ka escape route akoragwa agithondeka nigetha haria relationship ino igatuika na yatuika ri ndagakora na akona kitu gitagwo soft landing kuna akorwa financially or economically empowered so kiria kimomoraga ihiko ni kwaga kindu gitagwo transparency na kindu gitagwo communication it would cause no harm umuthi Dr. Susan yari mutimia kwa muhano KM kwa mfano ET for example agijira nyuma na 400 no ni ngubangaga 400 ri kagure hari kamugunda ndrone takara ndakugwetagira na andu agathie ndinako nigwa ndinamugirie kioguo to ni ambire kunjira thina utwikaga riria eka maundu na akahitha mbeca rungu rwa mai no ciakwa cire hore ni cito na kwenda gukinyira muno kire gitumaga one athuri matakwenda kugweta kinya kiria mena kio tondu muthi ugira mutimia wina ciringi milioni 1 maundu maria ubangagirwo imekagwo cua ni cieka atia ni ciathira no ciake ungikinyira muno ri wonaga mbiria kuhanda kibuke heo baki abagiria kuiba kufura ukunderia miario uthukia thura na gukoma na t-shirt nyandike 5 tena na wikira na wikira stocking kiongo na reke ngwire marriage ikoragwo very fragile mugabiria kwena kindu gitagwo conflicts intrali solve ri iyo no ekarehe kindu gitagwo disintegration finally na mucio twike no haragana na mbeca ni haraganitie micii mingi muno wacoka uria kiuria mbere uhete my sister yakwa mundu nyendete muno miaka mingi atiriri
oria kiuria kia bata muno wangenia muno nja hari kiuria oria haha mwisho ni hari kiuria oria kia mwisho kigi ohoro wa besha ati ndina ciringi 100 ndina 100 na mutumia kwena milioni utwikaga nyumba yo kwena ciringi 100 andu aingi kinya Kristiano ri aria manyuaga njohi makareo ri maugaga Jesu ni converted water into ko macaragia kaundu karia kange mafit kaundu karia kange mafeva kaundu koma magnify ga Susan katiguo ati Jesu ni gire ni converted water into wine. Let me tell you this, in fact indo ivate yoko iri mucini citu ciothe twakora ni muthuko magaciringi 100 na kiathuko maga 100 to mutumia yakwa ni mwalimu na nari masters ya special education ndona akigeria gwitishithia ko register PhD although it's not a walk in the park no nekehotekekaga jugia atire mundu wetwo Jack tuvatire tu kanyumba twirane ngirici igana na ici igana ne ngiri magana maigana mucoke mugena kindu gitagwo shared responsibilities tari wakwa kumokire nyumba ndari ari hafithi ona ciringi ona imwe ya mwana turayo kanyumba ndamwirire that is my responsibility as long as gene hato gimana ndimwire na ndimwoyo ri kione wira akwa nake nare wira kuo ti gukorwo ni jwe na ngiri igana ri ti kuwa ndicwe kana ndimuhinyiririe no ni kumenya atini for accountability wina igana cireka ate ciaku ndina igana ciakwa ireka ate koguo shared responsibility na hau ni handu ingi monagira tondu atimia na mundekere na with all due respect last time hai mundu gira ndakutra out of context athuri kaige makoragwo mahana gatinga ga guthondeka barabara gathondeka barabara no riria barabara gathira gatingire ko karange gakuagwo ni lori urona fude gicario kuwe mai fude caragie kuwe mai no yakinyia mai ohoragwo kuririgwa okarimekagwa athuri tukuaga mirigo twakinyia indo nyumba ri okarimo gakigwa ni hakubatara andu makimenya atiri hekiuria drorio na neje no ngukuria tondu kahinda-ini gaka ri ukathii ukaigua atiriri ni twari uhoro wa kindu gitagwo shared responsibility uko kamwira ni haha ri tondu urakiena kanyamu ri ni ri twa wira na endika na menye mariha gwatia na maundu maya mangi bogereirwo kiria kireirwo iria kana mugate kana ki urunie gwakwa no ngore ungureire nyama ndingire tondu ndikomenya kuri no shared responsibility no ri igacoke gyokekerwo nirarehe kindu gigwitwo disrespect ati mutumia wakwa ne kuingira njire ona ni ndigikagona koguo ntuigana ine nyumba eno yes ona nie ndigikagona githitini kwa ndarire thitima hore mereirwo mathathini ndagurire na ndagurire friji o haha uratindokira ciana ikurehere ice no wagurire no na shared responsibility akinyando mukajia kwaganira iteo. You see, I think you muno nigetha tukihe ageni angi tukanya. This is something very simple. Na hane ho thekagia ndugamera nyumba ituragio ni muthingi KICC ria yakirwo na miaka minimo 1974 iri ho tondu the foundation was solid. Mugia kumenya gitumi kia muingire kihiko-ini tondu let me tell you something kwa andu mekoraga kihiko-ini tondu mathire na hakani makina kamatia ciri gukiura maura magithie nyumba kiuma honi ya mwana ti ya ngima ya mwana koguo ri it was not from the word go matiathia magie na kihiko ni mubatire mukaranire mukauga atiriri ni twanyitana twikiete mutimia ni muteithia wa muthuri by very nation no tutiuga mutimia hinyiririo no tondu muthuri mwena ringita ciana ithathatu kana mugwanja kana nyanya jenga arihagwo mucara wa ciringi 100 rimwe kana 60 mutimia na ariho ceki mucara wa 60 kana wewe 6 ni ugukireka muthuri akue mirigo eno yothe aigirirwo ciende nigetha gutigatuike we nduri responsibility uraheo nigetha ukigwa ikirio ri queen. What happens na tugutario ni muthomi uyu ne mwira ni atiriri fine dira tunya position yako tondu mandiko mauga the man is the head of the family just like Christ is the head of the church. Ni gwakinyira hatu tukiaga ni daiteo tondera nyina ngari umuthe agure iria na cumbe na andu cia nyumba nani ndehe vithi na ndehe thitima na ndehe wifi na ndehe DSTV ri agituona maya make ri agiko ni arahota ri ona maya mange ndarikie no kona imwe mbeca irasha no kuria itumagwo mucie kwa ciari amutimia tondu muthuri ni atwikire ki wa kuya responsibilities kwenda kugena kindu gitagwo communication understanding mwirane ndirakunengera wira tondu ndirathura uria ureka ndirakunengera tondu marenda mwana ndingata kuingia me mothe ruta mari ukuhota mari tukuremwo ri tumenyera tukumekate tukumataka tureithiwe no ti gutuga tondu ni arehe ni kuri mutimia ungigura nyama umuthi kinya kuria urare nyama yo atia toteregete kuria nyama ujono rithagia tondu ni agura kilo imwe no kuma rio kilo gurite kilo hakuye ng'ombe 200 arite na mwiri ucio wake no to ni agura muthenya ucio ri urare nyama eno atia bogwa le nyama eno na mubango odere ndogo komena ndagurire master na Dr. Matres last week na ni 85 koma mwisho na tumege na kalima gataka
So communication is important na kugena ndake ngurie kiuria kimwe mundu gitwo Mr. Jega hena thina uriku tungiguana na Susan were haga bithi Susan ya ciana ici citu inya na ni njakaga project citu tukahota guthondeka ruciu ritu na haria ruthaini ito rugaini ai kuhete ndukire kio Jeka uri na hinya wa mwiri we na mushara no na kindu gitagwo kaundu karage gukipu bisi tungiaga guciana kiundu ucio wa nyumba ndake nguri nigetha mwana okere nanga kiro na osmosis kana diffusion itikuiguana ya muiguanaire we no wendirwo ni mutimia ni na mieri na okue enwe gitano etigaire ndanoga muno kuwe nwe gitano etigaire to ni mumenyaga mutimia ni wahiro jukumi ya kuwa mwana mieri kenda ndagicenjio nducio naguo umbira wa Ngai ni atiriri andu magie na uiguano wa nyumba nikyo mandike muga ni uhoro mwega atia na wigikeno andu me nyumba mekete atia the family that plays together lives together kuo ni muranirie me have been married for 30 years kuma 1993 na ndachokete kwao na thiaga njuya gucoka thina coka ianya karigwo nike kwao kwageire thina gwitu gwakwa gukiagira to hari kaundu kana twaigua ni ndo tukiaraniria na ringi agakiona ngihitania acireki uguo ri muture ni ugarurukaga thani yake na ndani garuragwo ni tukuingira hau shared responsibilities katamba tunyite ogeni wakiri Steve karibu sana thank you na ni ngatho nyingĩ ni gwitikira guka o ringi tuko tukeriria maundu maya geithia eroiro cine ruru aingi muno ni maetereire kwanja kuigua undu wigie SACCOs na hingo iraheana dividends na maundu maria mangi ni marenda muno kuigua SACCO nyingi irathii uguo igathie thi matiraiguikana ina mbeca cia andu no bo mageithie thengi muno na ndagitari tukumeta doctor mwirori wothe wa ino hariari thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi ndamugeithia thiini wa Jesu karibu sana karibu sana shared responsibility dienda gaka kambe gaturire wakaide tuingirite uhoro wa kuramata gaka gatikore no na ndagitari Kibiso aria onania ati tario atumia mahinyagiriria rume na ni kuringana nginya na wira wakwa no ndioneire rimwe no gutuike mutumia no urahinyiririo tondu guo ugakiuga no ni muthuri amenye payslip yaku ikona 100,000 egubanga project uritiga gwa utari kindu no aingi njugaga aria mekaga uguo ehithite ni mundu insecure ni mundu utaitikiti riria urabanga mutumia waku umuigire kandi na guku rungu wendu itikiti no turi atumia onao na matihithaga rimwe moka kuria counseling muthuri akauga ni njonaga ni ndainuka ndina mbeca muhuko no rucini ngiukira riu nini ona ndiramuhoya tigi na mutumia agakira hau akarega piwe ndoete kindu no riu moka kuria gwitu nitumeraga riu haha tondu muoka riria kuhitanire biu ni mukwenda kuhona ni twenda guhoro wa andu kwaria ma Jega uria nyonete uyu gwati ni ati o andu haria matanahikania niho magiru ni kwaria uria mari manajaga mbeca ciao kiria kiringiraga thini wa kihiko na thini wa family tondu premarital counseling haria andu matanahikania kuria gutieragiririo muno horo wa mbeca wendo niguo koragwo iguru koguo na ndurenda kuria ciuria ingirakaria mundu uyu ungi na nikio onaga thini wa ihiko haha ndiu ni cigana na aya meho na wi haha Jega ati wambiririe na kuga riu we income yaku ni 10,000 nawe ni 20 na u niguo turibangaga mbeca citu ni igana maikaraga kege kwiria thungwaga no kaingi mekaga uguo na mekaga uguo tondu meguoya muno wa kuhubanirio ni maundu muthungu ni ndagwibanga no na guku gutiagite andu mahikanite iganona mamenyaga mbeca citu iria ingiraga mwisho wa mweri ni ici nugetha gukioyo runi ni muramenya mukururi hati ciana igithie thukuru na maundu maria mangi ni muramenya koguo uhoro wa andu kwaraniria uhoro wa mbeca ni kindu kia bata muno na nini nyonete mici mingi kigwa Jega ni kigwa ni mundu gwiciria haria ni wandiririe taru kaingi no onaga thini wa miciri tuge nginya ta guku kwa ndagitari Kibiso ri no na mundu mwe hau ona permanent payslip koguo gutikaga ki income iraingira no cio ni mubango mwega muno na akenda guku njakirwa na ithui muthe kahwa gakeruha rucio gakaga na riu ri aikorwo ni maririirie undu uyu ni undu muthaka muno gukira hari andu maugaga ithuothe ringi twaingira biashara-ini no nginya mukorwo mwaingira biashara-ini na nyu mumenye biashara yanyu
nĩ biacara ĩgũtũra nĩ kwĩ biacara wonaga haha andũ magĩgoka gũtũingĩrĩra rĩ nĩ tũgũikara ĩrĩa ĩtagwo family business ukona muthuri arutaga wĩra kuo mutumia na ciana ciao taru nĩ ndĩ aratakwa muno nyendete muno ona ngoragwo ngomborete kwao nĩ mangenagia muno kũrĩa Thika nĩ wonaga ĩyo nĩ family business na nginya ciana ciao na ko nĩ ciathoma igathomithio course cia business management ati ona moka harĩa muthuri ucio kana mutumia ucio rucio angĩakũroka wĩra mwana wake aroke wĩra ucio no amanĩnjĩka no ũhoro wa tarĩa mandĩkĩtwo nini njũĩ wega ti andũ aingĩ arĩa mahikanĩtie maneanaga payslip ĩno nĩyo payslip yakwa na ĩno nĩyo ona ihithagwo nginya cia rũmena nĩguo matoe kũhitha maũndũ ndũngĩmenya kũrĩa ihithagwo ikuhithwo biũ no reke ngĩkwĩre matukũ maya tũrĩ hangĩkorwo hatirĩ na ungumania o wothe nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩkĩ ndagĩtarĩ Kĩbico ararehe kĩraingĩra mũhuko-inĩ wakwa na akĩamenye nĩkĩ kĩraingĩra tondũ tarĩu mĩciĩ ĩmwe ĩgũaga biũ kaũndũ kanini mũno njoke njĩre andũ mbeca ciaku na mũthuri waku ti cia mamu wanyu na baba wanyu kana andũ anyu nĩ mbeca cianyu na nũgetha ona inyuĩ mũkaagri tarĩu agĩkorwo Kĩbico nĩ agũrani rĩ ngiumĩte rĩngĩ mũciĩ wĩna thĩna kwĩ hĩndĩ ya kũngenia kũu gwake ngĩmenyaga kũrĩa ciana citũ itirarĩa koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnjĩciria rĩngĩ tuge atĩrĩ ũyũ Wambui Kwanjũra rĩu aumire kũndũ kwĩna thĩna rĩ 10% tari aneanaga kanithari kwanyu nĩ twĩneana na no tũtikaga andũ matiagaga mabanga no wonaga kwĩ mũndũ nake akũhikia tondũ waumĩte kũndũ kwĩna thĩna rĩngĩ ndũrĩ wĩra we gũgũtua tu na nĩ wĩra wa mũciĩ angĩkorwo nĩ wĩna housewife nĩ njĩraga andũ itarĩ na ũhuru atĩ ũkiugaga onake harĩa rĩ nĩkĩ arĩaga nguo na kĩ mutumia ũyũ nake angĩũhũiga onawe mũheage mũcara ũrĩa ũngĩheaga house help ahota ona gũgũtongia mũno na he ũndũ ingĩenda kuga ũhoro wa atumia ũkĩciria ũhoro wa mamu wanyu na aya angĩ meciria wa mamu wao na kĩmwana gĩakwa gĩgĩciria ũhoro wa nyina atumia arĩa nao me mũbango na mekindĩrĩte manĩ hinya ũgĩkaigua kwao nĩ kwagĩa thĩna ona fees yaga nĩugaga ithe wa ng'ania nĩ ndĩrĩigĩte mbeca cigana ona handũ no muthuri nake ũrĩa wĩtagwo muthuri Karĩng'a ndiũ kana nĩwe Njenga kana ũrĩa ũngĩ Mũgĩkũyũ rĩu he muthuri ũngĩ ũrangenirie mũno anjĩra mutumia wakwa kũrwara hau akanjĩra na ciringi cigana ona 200 ona aigĩte na nĩ ndĩramwĩra nĩkĩ ndeithio nĩkĩ ni ndaugire wewe mũrigo wakwa na maũndũ mo yani wara muthuri ucio nake nĩ aciethete koguo ndikwenda tutinde tukiarĩrĩria harĩa muthuri ũngĩ nake wĩna mbeca ena mamirioni na arakinyira twakwa tukiriko ndareke ona ni tu 10 ndahota gũthiĩ kanitha ndahota gũthiĩ harĩa angĩ hatumia ndahota gũthiĩ ũhiki ngakĩhũthĩra tũbeca tũriku tondũ nĩ tũkwenda tũrore mũigana wa mbeca citũ cigana atĩa no haha tũrarĩrĩria nĩ haritũ haha nĩ haritũ tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ndĩoneire na atumia nĩ ndamwarĩria na niĩ hana ta inyuĩ tafadhali nĩ njũĩ kũrĩ amwe muthuri aga kĩndũ atuĩkaga bure kabisa nĩ ũguo nĩ ndĩoneire Njenga na ngamaka nginya kũrĩ arĩa mahonokete maugaga mwathani agocwo mũbeo ũraugĩte handũ akauga atĩ marutaga rũrĩmĩ makĩamũkĩra mita ĩmwe no rĩu warora maũndũ marĩa areka muthuri ũcio nĩ ambĩrĩria kũrumwo nĩ ambĩrĩria kwagĩrwo kĩene mbere ya ciana nĩ ambĩrĩria gũcambio mutumia agathi na kũu kugaga ũrĩa ona wamwona kũrĩa nini ndĩmũigĩte nĩ ngwenda kwĩra muthuri ũcio thinĩkanĩtio ũranjĩndorera mahinda ta maya matitũraga na ndigũkwĩra atĩ rĩrĩa ũgokĩra nawe ũkerĩhanĩria no matitũraga tondũ wona waikara kũu gwaku nyũmba wĩnyite rũthĩa wambĩrĩrie gwĩciria na kwĩrira wahikirie Wanjikũ nĩkĩ nĩ ũkũgĩa na thĩna mũrikĩru no ũngiuga nĩ ũkũgarũrĩra no nyende na mũngĩhota kuona atarani nĩ hega mũno tondũ Njenga ũndũ ũrĩa ũngĩnyonete nginya mutumia ũyũ ũrathi kwaria na kũrĩa nja onake ena stress na ngakĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mutumia ũrĩa araria mena mĩaka ta 10 na 15 kĩhiko-inĩ rĩ nĩ haha morane koguo no tũkaga ithuĩ tũkarĩmĩra tukoria mutumia ũyũ yoka gũcenjia rĩ tondũ wahota kũigua muthuri akiuga na mutumia wakwa marĩ mwega ndarĩ kĩndũ ahithaga nĩ hokire gũcenjeria koguo nĩ twendaga andũ magatwĩra mena ũma kĩhiko kĩanyu gĩathire wega nĩ hagĩacenjeirie nĩkĩ gĩathire na mbere wahota kũigua he mũndũ wa kuire ũrĩa ũngĩ wana
nake ukuma hindi yo nake agikorwo ringi ni aria makarakara biu agacenjia koguo ni tugaga andu metikire kwaria uhoro wa ma na nugetha turania atiriri ni mukuri concern tondu riria mekira andu angi taru ni ati ndehe my brother to uyu ha ati my brother ndimurehe turie ndagitari riria kamenya akoria andu aya ona to manjurage by the way meciria mambere maria mokaga andu aya ona no mani kono majikio ni undu wa indo iriko na kunina ni mekuni koguo hagia na hahu hagia na stress imwe nene muno na hagia kwaga kwihokeka na umenye kwaga uhoro wa kwihokeka thiini wa kihiko ni ta kihiko ni giathira trust na githungu ni gutumitaga uguo ni nguhoya ona tungithi na mbere kwaririria mwiroreri muthuri waku waheirwo ni Ngai mutumia waku waheirwo ni Ngai na nikio kwerirwo ukauma kwanyu uguke munyitanire mwambiririe kwamba you live cleave and weave na andu aria ogi nginya thuri na ni ndirauga mundu muiru ecirie muno tondu mahinda riu ni turathi tuhingicanirwo kwari na undu mwega muno na muthaka ati mutumia waku na ngiaheire andu anyu kindu kana anyu na muthuri kuri mathondekaga mutumia wakwa we to wi tumibango na nduhenagio narua we ni we mundu enda kindu ndiria meraga moke hari we na moka hari we ri tuyuka tukamba tukadiscuss koguo na gigithi kuri ari twambire twa discuss turi eri tondu ni ngwenda kuga undu wothe wikagwo muthuri atoi mutumia atoi marieri makaga kwirana ni urugi dona Jerry wa 44 kuga ai muthuri mbeca ciake ni cia kumbana riu nikio mutumia aigaga ciake na hitho aiko mutikuiguanira ri wakituma haha riri ati mbeca riria twina ngirigana nie ndina ngirigana nyumba na mutumia akwe na milioni gutwika nyumba yo ina ciringi ngirigana ciake ni ciake ciakwa ni citu na haha niho ndenda tuke tondu ndonire ni kurahingũrirwo igoti rieru ria gutwika ati mathire uhoro wa mathire ni kurikana twaririirio uhoro wa igoti riu na ndaiguire rikiariririo na muthenya wa ira ni mathire maya mundu wina thire agoka makatwara na igoti-ini riri thiini wa kesiria wina cio na iria irareho mwena-ini waku ni hari handu urikora muthuri na mutumia ni mareho eri kana no muthuri urehagwo kana no mutumia urehagwo uhoro ucio thondi psychologist no ni ngwenda point out uhoro wa mbeca ikone cia family koraga most of the time ni concept ino psychologist matwiraga the love of a woman ni opportunistic and the love of a man ni idealistic muthuri agitiga go provide wendo ni wathi uthirite ona mutumia mwerete makiria thino oigwenda rehaga kindu school fees irakinya wandararia akomete hau gateini agokira agathie riko tiri mundu ngikwenda but to that aside yoka ni horo wa mathire ukoraga most of the time mundu uria ura provide ni urekora mathire-ini tondu na we in businesses na mathire maya mayokaga ni ndu wa ukorwo unless uragikomba for the sake ya gukomba most of the time rema magakomba mbeca makoragwo ni athuri to ni oingi in society me wira-ini atumia makorwo me very careful by the way ni atumia nini muno ngikora mena scandal ni cia mbeca tondu na risks ciao maminimizaga muno gukira uria athuri ma approachaga risks we wathi na hau ni uharirio kahura thimu njega ndumira 10,000 ni gucokeria hwaini na ndiramenya hwaini ndiri no ndiragwitie by the time your wife aretekera gukomba bia convince ahurire murata amukombe mbeca ni muko muthiangite riu ni onire ni gukiria pio gutira option ingi ni gukwa turakua riu hau niwe kwanjia kuhura koguo riu ni ukoraga most of the time the man ni ukoragwo akikorwo agifuatwo ni horo wa mathiri na icokaga riu na mucii iwe korwo indo iria ci mucii na ciarikitwo muthuri aika cigakorwo nacio ni subject ati no cigikinyirwo ukirikava thiri ucio tatwe hanini horo igoti riri rieru ria kurikava mathiri the small claims court yes igoti riri ritagwo ikoretwo hukuma miaka ya tene ni horo ukoretwo watho-ini wa Kenya kuma ihinda rĩraihu muno ritagwo small claims court no igoti riri ritiambite ku implement operation yao ndianjitie until 2016 guhoro ciwanjie gutwika seriously discussed all the way nginya riu 2 years ago niguo riu igoti riranjire riu fully operation and igoti ri order ndakwetia hindi irafuata mathiri ma ciringi 0 shillings to 1 million mundu wothe wina thiri utakirite ciringi milioni imwe
ni watwa ni kera kwiraga mundu wina ureka wira saruni mundu wendanĩria mboga andu a Shairoko ĩno rĩo kire chance ngina andu a Shairoko gubuata thirĩ wao tondũ ni ikoragwo friendly soft loan ni unengeria mundu tubesa ni agwitirie amwe ajokeria hwaini na ujokeria na interest na uthina ni riu acio nio mahotire kwihoca andu aingi ni mateaga mbeca muno tiga uthii huthire bara muvurugane na mundu kana uthie mutahe kindu kana urehe umwitire mwana cithi cimwererie guoya akurihe mbeca nyingi citiracokaga kana wakorwo wina gasaruni ni uthire mundu ni umunegerie ngiri 50 ugathi kwi wakiri nake ukaigua aretio 50 rukarigwo ni 50 kuriha ni we ngubuata riu niho igoti riokire rihote gukunyita mundu wothe wina gathiri gathi wa ciringi milioni 1 rianjitirira proposal ya mbere yari ya mundu wina ngiri 100 mundu othe wina thirĩ wa ngiri 100 guikũrũka thĩ no atware igoti riu na rĩarĩ rĩtigathio nĩ mawakiri iyo nĩ yarĩ the first approach no rĩu ĩkĩrĩ rĩnjĩka twala gũthi na njĩra ĩyo nĩ hegũkorwo na loopholes nyingĩ mũno tondũ bado na masqueraders nĩ megũkorwo magĩtĩka koguo rĩu net ĩkĩnegenia hanini ũkĩnenia net nginya milioni 1 nĩgetha nao rĩu practitioners arĩa maramenya ũhoro wa watho magĩũke magĩkorwo involved nĩ harĩ kinya ndĩna thirĩ na atĩ nĩ nginya nĩ ndĩrĩtwarwo igoti-inĩ no na hihi njohu othara kwĩrĩa hĩndĩ ĩngĩ civil jail ĩrĩ ho na ndagĩtarĩ nĩ gũkwĩra ũngĩkorwo ndũnarĩha thirĩ na nĩ wagĩtwarwo igoti-inĩ na wathitangwo ona ndakwĩrie mũndũ andũ aingĩ manyitangagwo tondũ wa gwĩka atĩa kũingino nĩ wona summon nĩ cio kana no uga ndũgũcokia cira nĩ wathi na mbere nĩ wakena nĩ warĩho involved cira nĩ wathira judgment nĩ yaima nĩ werwo ũrĩha thirĩ ũrarĩ na thirĩ wa ndagĩtarĩ Susan wa ciringi 200 ũmũrĩhe na ũrĩhe nginya hathara yake ya igoti we nawe nĩ wauga ndikũrĩha wathi wakira warrants akĩoya warrants na agakĩ-execute agakagũtaha okorwo nĩ kĩrĩa gũtahwo ĩ agĩteria kĩrĩtagwo notice to show cause ũkiuge nĩ kĩĩ gĩtũma ndũkaikio thĩinĩ wa njera ndũgage kũrĩhĩra ngima no tũkũingĩra ngima yaku ndĩrĩ goro nĩ 1800 ngiri na 800 eri mweri kũrĩa thĩinĩ nĩ igoti rĩrĩ tũratinio ngiri na 800 kũrĩa thĩinĩ kũrĩa mweri mũgima nĩ tũkũrora nyingĩ ona maũndũ maya andũ mararega na mbea ciene SACCOs ici ikoretwo tondũ rĩu in fact ingĩkuonia SMS iria ciĩ haha andũ makĩaria ũhoro wa SACCO ciao it's too much nĩ tũkũrania ũhoro ũcio no tũkĩingĩra haha kũramata thirĩ kwa ngwĩroragĩra mũthuri fulani akiuga we akinyĩtio harĩa akinyĩte nĩ thirĩ no ndĩrĩ differentiate thirĩ mwega na thirĩ mũru atĩa tenda betũyũria atĩrĩ njenga from a broad perspective thirĩ nĩ kĩ thirĩ nĩ kĩndũ gĩothe kĩene wĩna kĩo no ena kĩndũ gĩtagwo matanya ma gũcokia that's a debt thirĩ no necessarily money tona ndingĩ promise Susan nĩ ngũmũhikia njoe kũmũhikia that's a debt wĩna thirĩ ndĩna thirĩ wake ũkarĩha ngĩmwĩra nĩngamũhe ciana nja ndĩmũheigĩre ndabunjire kĩrĩko nĩ thirĩ gatũke thirĩ wa mbia nyambe ngwĩre ũũ njenga tondũ in fact no nyende arĩa marandorera mathiĩ YouTube-inĩ yakwa tondũ makora gĩthomo gĩkĩ ndagĩthomithirie kĩndũ gĩtagwo na exclusive ndagĩthomithirie na njĩra njariĩ mũno thirĩ ti mũru njenga ndũkanahenio nĩ mũndũ thirĩ ti mũru in fact gũtirĩ ona bũrũri wa America nĩ ũrĩ debt nĩkuo tũrathiĩ kũhoya mbia matũteithie ona nĩ marĩ debt na gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩna ya Ngai ũtarĩ thirĩ no ĩkona mũndũ ũtarĩ thirĩ nĩ mũndũ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo meciria squeezed tondũ thirĩ nĩ ũtũmaga mũndũ eke kĩndũ ta ũngĩra Susan yakũnengere milioni 10 ũmũthĩ kana ũmwĩre ũthiĩ akwĩre account yake nĩ acĩvĩte milioni 10 it is next to impossible gũcokanĩria milioni 10 nĩ haritũ mũno no ũthiĩ bengi agĩtũmĩra kĩndũ gĩtagwo payslip auge aheo milioni 10 arĩhe mĩaka 15 tũgoka ũhoro wa mathirĩ nyambe ndĩmadefine na maũndũ matatũ kana mana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo secured debt secured debt nĩ thirĩ ũrĩa ũthiaga ũgakomba no nĩgetha ũneo thirĩ ũyũ no nginya ũtige waneana kĩndũ either ũneane title yaku ũrĩa twaugire either ũneane logo book either ũneane cia certificate kana akorwo ti ũguo ũneane nyamũ ciĩtagwo instruments ingĩ negotiable nyamũ twĩtaga instruments ũcio nĩ kĩndũ gĩtagwo secured loan rugaga atĩrĩ mũndũ ũgĩtwo njenga loan rũndũ ya ndingĩkaremwo nĩ kũrĩha rĩ gĩkĩ ndaneanĩte nĩkĩo gĩgeka atĩa gĩgakuo na tũgire last time wĩtagwo secured loan na bengi nĩguo mendaga mũno gũkorwo na loan secured although nĩ marĩ kĩndũ kĩngĩ gũka na hau secured nĩ kugaga atĩrĩ ona akorwo no akomba loan rũrũ rĩ
nä mwagä na kä ndå gä tagwo arrangement atä å ngä karemwo nä kå rä ha harä kä rä a ĩkarå gamä rä ra rå ndå rå tå gå coka tå gä waca kå rä a matå magä ra guarantors harä kä ndå gä tagwo unsecured loan unsecured loan rå icio igua ikä heanwo nä bengi na hau nä ho kå igua akä ria gå tarä nä agå kwä ra må no ugathi ugatuika na waneo milioni 4 no nduri kindu etio waheo na premise rege ya payslip yaku ni urekaga atia no gikaremwo ni kuriha kiria wika uthia gwa igoti-ini tondu no hathukia agreement in fact mwari na kindu gitagwo contract you only basically had a contract na ndena kindu gitagwo collateral kana security hari kindu gitagwo ta mortgage loan wa kugura nyumba ire rikaraga kana wekirwo nyumba mortgage loan yo muingagira into what we call joint ownership munyitanagira na financial ya kuhe mbeca hari mundu gitagwo mortgage na mortgage okay tugithi horo ale si nale sana kuregia andu ingi mara terms icio cia watho tukarekana na mundu itagwo njenga nego kuhe milioni 10 ugurire nyumba handu hetagwo Muthaiga North no ni urindeha ngiri 65 o mwisho wake wa mweri for the next 10 years ni hetagwo mortgage kungigakinya handu remwo ni kuriha mortgage ino ri ona property yaku ni ukaforfeit ne gathi ona urihite miaka kenda ona utuika gukire matho kuri matho ni maraki muri kuona utigitie kinya mwaka o mugiaga kuriha you still have a financial obligation kuriha hari kindu gitagwo njenga kinya thiini wa muturire kinya thiini wa bururi to witu ni gwa bururi witu na budget ya 3.6 trillion shillings na ugiri kuringana na mundu witagwo munene wa budget yako ni umwe Kenya tagwo icio mundu witagwo Ndindi Nyoro kuratuika twina deficit ya 800 billion shillings meaning ile mbeca iria available thiini wa thirikari ni 2.8 ile ironeka 800 billion ironeka so ni kuga atia budget ino itu gako very debt funded yes na ndaugire na ngira andu kinya sadi umuthe njenga wenda maisha mathaka na ndaugire uguo kinya last time na hani ho njugaga uikona mundu ukombaga runi kinya thirikari ikombaga runi rehe mishara ena gathina gatongoria-ini ena gathina na ukwirwo kinya ni wakiri tondu menye kindu gitagwo kuriha kuya runi nigetha urihe mishara iyo ikoragwo ri current expenditure ni kaundu gatathiraga na rita rimwe tu an off tondu na mweri ungi no gakiriha mishara so tubatie kuyuria atiriri turoya runi ruriku why should I take a loan tariu njenga ngwire kiria gitumite andu a Kenya mathini umuthi nona nyamu ici ciokire no nona njigita cine kaigire na nyingi ona nyamu ici nona njigita ho ciarehirwo ni njega muno tondu kindu gothe kiri thino ni kiri kindu tagwo pros and cons umuthi njenga na tugithii naye kirabu tukanywe micuba iri ukona ndahihinya thimu akuria yakuire nayo nyome na kindu ndakuria kana ena kio yakuire nakio kireke nguikirie tano tondu ona mukomberi ni aramenya we uri ohana ukona mundu akombire wina normal loan wina emergency loan wina capital loan wina abnormal loan wina shairoko wina njenga loan ona thai wa meciria nduri nikio na andu magithie bara mundu aikaga atia hingo ciothe mbere yaku ya loan njenga nigetha tuke haha no nginya we urie ndiroya loan rwiro waki what is the purpose of this loan that I'm taking mundu yaga loan tondu ni available utagithi ya Kenya atarundu thibitari riho nikuheana irio ni kuri uri na ni kuri irio andu mararega guthie kuona tau kwina ngaragu tondu thibitari ni kwarwaru koguo undu wothe wikagwo muturire-ini wikagwo na mubango njenga ndungi ya ngari hawambirie kurora Nairobi uguo ati ni kurora na ti nyumba cia kura ki inspect kana irakwo kana irahakirwo rangi kana occupied ucio ni uro ndungi kuya ngari ya Susan umuthi wikira maguto-ini tugathi gucera Embu uguo today so ukioya roni mundu njenga hari ciuria ngwenda guthomithia nigetha yake tukimahekanya ukioya roni wambaga kwĩuria what is the purpose of this loan ni rwake ndoya na ungikoya roni uige bengi rwa milioni 4 umuthi ugete kamira ndeciritire kenjige milioni 4 bengi wonaga wahurirwo thimu immediately hello mami ni arawarire aratwara outspan ena thina wa kuharwo ena temperature ena sukari ena nervous breakdown turauta mundu ngiri 100 uga aiko ngurutira kiruhi ngiri 100 na rudi ni ngari ona nguongerera ingĩ 100 ciakwa no igwa ruka uga aiko ciathie kuri oni ndagitari utuikaga temporary kuruta kinya cia kuingia 100 utakubangite ingo niyo menyaga gitanda ni kiranegena ta ngari ya soda nyonorie ona kiraga bagi nyingi na gutane no ndurekwo higo ni ona kate ini ciaku ni nguru higo ni ona ikombe ciaku na you see what you do you start doing what wakabia ku divert the purpose for which you took this loan for will not be met uga to drone rotikikora mundu ragugura hare heta gugeti surure turekere ujenjie nyumba tuthame tuthambie thuti ici ni ikurire ino thana akonera uga ni mathaa mari kuri ti ya muhirega wakwa ambagire kuna usavaga kindu gitagwo
confusion of abundance confusion of abundance ukabila kuhudira Njenga no audio TV nene ta president akauma akugeithie ndio na TV kanino kalona ni ona uke muri mundu na TV kanino kalona na wakinera kinya tendwe ne thutha waku ri gutiro na Njenga ari undu ungitiga oguo handa tondu na alama ndugukirio so what happens wana kandu makioya thimu hello Njenga toka ujerere na kaundu dinako mwana wakwa na kinya birthday next month ona wekaga birthday mbere ya ikinyite nigetha uraigwo kihia ya andu moke irage gucina cina njiraga andu Njenga na niguo njiraga andu wako nguyaga loni milioni nyanga gure mugunda nyanda gwikirwo ceki yakwa ritwa ria Njenga Michael Njenga sio kaije direct ito kanina agreement na kile kitu ni transfer direct mirimo yo kagai ni akaheana solution tondu waiga mbeca hau mbeca ikiritaga mathina tugaga atirire ke allow me to quote ithu athomi hari to quote gathomi ari ngari munitagwo Mr Parkinson augaga human minds have the ability to create problems equivalent to the amount of money available urikanage uguo kogo ndakona milioni 10 wabagira ukiriti mathina ma milioni aya mari a guku milioni 1 guku igwa guku gitu kwa Inoro FM oigwa murakiwa no hari koda ari igire ngai no igwa kinyewe mwenda uma nayo no unyambiria gukiriti mathina ma milioni ngeta uma nayo newe mwenda uma nayo so what you do number 1 ukiyalo no ginya uri nero waki na wakere do I have the capacity to repay this loan tondu kwero ni rodo muhuthu muno no we na hoti wa ukare haroni rodo then the other thing what will be the return on investment rodo loan ndo yari lukajokagiria ki tuleko yaro ni rasha 12% ro akwe 16% yokene mudo muge because the difference of 4% is your income so you are able to generate an income on a loan ngo ni mathafu maria jekaga kyo dathire shukuru getigori mu shukuru gekuwa oge besa gitika shukuru uri mugitika kuni gekuwa oge so you see the other thing that you should know why Haroni Njenga de kwuri atiriri andu ingi meciriria kuri Haroni miaka mingi ni witeithitie ndwiteithitie ogurari Haroni runene njohera no gwikaga atia irongerereka na hingo ciothe ugikaruna ni mwenga my brother and my sister kanya no nginya rore kana hena kindu gitagwo redemption clause kurero ni wira goro no nginya hena miaka 5 na matinge kwega clause gaku gatiriri in the event you give one beca in between weke atia tondu makwenda oturi uri ngomba yo miaka igana umathukumagire and then finally bere yaku ya loan rolo Njenga you have to ask yourself what is the cost of finance rora gosti beca cigana ni ku ya loan rolo andu ingi Kenya matika ni huwa yuwa akiriwa kiuga mboga kiuga mutondu ire ko mamuti mu onagia maya magitigana na mwicigi ni ngana ukwendaga sign ha no ikenda kumenya mutari beca bengi ni sign ile sign nago mundu ina ciringi nginya na magana mana ma 20 bengi sign nago na esa na wo shekia mutari kindu bengi choka trote mo ha iguru ugo no esa ina go mundu rekaja go bengi no mundu rekaja tu sign nago mutu ngite narua no kenda kumenya mundu na reka saveyo so what is the cost of what is the cost of finance then what is the return on this loan the other thing project no drathi wika is it viable na duka Njenga ndakuthaitha duka na ukero ni Susan ndirari kundu witagwo China ndakwira ku ngwira uma raithi ugikuwa ngui guku aba wikire study oikona aba wikire study oikona Susan niambiria kwendia nguo taici togwa re smart because she is very smart wona Susan niambiria kwendia nguo tiga kwendia nguo ta Susan tondu ikana sister ya Susan akoragwo Birmingham kana Sheffield UK kuria matumagirwo nguo hita unona kuringo ya sama ndakwina riwa fiora kwina ngari mwingi muno kuri nguo mendagia ciothe makendia koga goka heho ri makagura ciake riu agekirwo bogi ikarehwo Mombasa wathie kwegerekania na Susan aba we urie from the word go undu uyu ndireka ri ndirawekana gitumi kiriku ndenda tuikirie gitumi giki ni twacoka ri turikere ona ni ru ndekirathi tukirathi na he andu ingenda wakire tu gwetere redemption clause na maundu maria njagirwo ni gukorwo ngithoma nie ni ta mundu kiumbe riria ndathi kuoya roni riria ndathi kuoya roni ri maundu maria ndenda njagirwo ni guthoma kana ni Shylock kana ni Gumbato kana ni kundu gugwitwo sako kana ni kundu gugwitwo kana ni thimu kwa jesi cieko cia thimu ya ici cieko cia thimu ati igiuka iroke huritie ni maundu mariku njagirwo ni kurora the finer prints iria njagirwo ni kurora na iria cingikorwo nyingi cikunjikia thina-ini for example ni ndoya roni rwa mortgage ni tuma undu turiko to ni ndona nyumba na dina ga 30% kau ni ndaikia ni tuma undu turiko njagirwo ni gukorwo ngirora haya andu aingi muno maroya maroni na kindu gigwitwo ona tigana logbook tondu ngari ni kigera ni kuona kingi mundu andu aingi maroya roni na kindu gigwitwo title deed ndiria ndasuria title title no ri haha na hote
tabari ya Kimure ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa Kimure University tuikiria coke kaida tari kunene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa